safe passage. Ari mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩyathi wa wandĩki wa mohoro thĩ ng'ima, ritana rĩa gũkinyanĩria wĩyathi ũyũ nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na rũhonge rwa andũ kĩũmbe. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mĩcemanio ya kĩũteti ikagwetwo gũtongoria harĩ ciikaro iria ihoto cia andĩki a mohoro ihotomagio rĩu andĩki aya makĩrĩkana gwĩkora makĩng'etherwo nĩ maabitha borithi ũndũ ũmwe na arũrũngani. It is the work of each and every one of us to stand their ground and protect that journalistic space. Digital platforms, enemies of freedom of expression, have been unrelenting in their attacks on journalists and media houses. Now, physical intimidations remain an effective means to silence the media. Journalists have been unfairly targeted and harassed by the state and non-state actors. Mĩikarĩre mĩũru kumana na mĩcara ya igoto nayo ĩkagwetwo ta ũndũ ũngĩ ũhatĩrĩirie andĩki a mohoro gũkinyĩria rĩu namba nene ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ magĩkora itari-inĩ rĩa kũrũgamio wĩra kambuni ikiuga umithio wacio nĩ ũtirũkĩte makĩria kuma hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. And we are going to develop another matrix where we are going to collect data about the media houses that are rogue, media houses that are frustrating journalists, media houses that have turned journalists into slaves. We have witnessed a worrying trends in Kenya where threats against media are increasing with methods designed to silence and intimidate the media and targeting of individual journalists. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Professor Edward Kisiang'ani nĩ ihinda anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ magitĩrwo kumana na ũnyamaria o wothe kuona ũyũ nĩ ũndũ magitĩirwo naguo kĩwatho. The Kenya government will continue protecting press freedom. It will help the media. Despite the provocations, it is not going to close media houses. Journalists must be allowed to exercise their constitutional right to do their professional work. Ona kũrĩ ũguo Kisiang'ani nĩ orotete imwe cia nyũmba cia mohoro kumana na ũmemerekia wa ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde rĩu akiuga andĩki a mohoro nĩ magĩrĩire gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. The media should be ready to listen to criticism and take it positively whenever there are deviations from ethics and professionalism. Freedom of expression should not extend to spreading hate speech, ethnic hatred, and driving other divisive agenda. As at the end of the second quarter, which ended in December of last year, the number of FM stations stood at 164 for commercial FM, 13 for public FM, and 51 community radio stations. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Andĩki nĩ agwetete itanya inene rĩa gũtigĩrĩra thirikari ndĩnaingĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro rĩu Andĩki akĩgweta andĩki a mohoro ta arũgamĩrĩri a mũingĩ na nyabara thirikari na tabarĩra ciayo. Ona kũrĩ ũguo Andĩki nĩ acakaĩte kuongerereka kwa mohoro matarĩ na ũma na marĩa matarĩ mekĩre mũkonde. Ndũmĩrĩri yake ĩkiuga ũkinyanĩria wa ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, ndeto cia mũhuhu na gũthũkanĩria rĩtwa nĩ ũndũ ũkirie gũthinĩkania rũhonge rwa ũkinyanĩria na rĩu nĩ ihinda ũndũ ũyũ ũhũranwo naguo. Makinya marũmu mangĩaga kuoyo ona ũgitĩri wa Kenya no ũtigwo hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.